Njeri wa Muigai wa Njoroge has finally opened up na onekana ta ararĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ruo rwa gũteo nĩ mũthuri na akahikia mũtumia ũngĩ. Mĩario ĩno ya Njeri yoka nĩ ũndũ wa ciugo Carol Kim arakoretwo akĩmandĩka, ciugo iratũmĩte andũ aingĩ mũno makorwo makĩaga gũkorwo maiganĩire. Njeri in her own words onekana ta ararĩria Carol Kim nĩ ũndũ wa ciugo ici ciake, na oroho onekana ta arageria gũtarĩria ruo rũrĩa Triza angĩkorwo aragerera nĩ ũndũ wa mũthuri wake gũkorwo akĩanjĩrĩria mũtũrĩre na mũtumia ũngĩ, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ mũingĩ-inĩ na marĩa marakorirwo makĩanĩkwo nĩ mũtumia ũyũ amuvĩte onake. Njeri over the years nĩarĩtie na ũcamba mũno about ũthaka wa kĩhiko gĩake tu Muigai na ruo rũrĩa rũingĩ mũno anahĩtũkĩra mũtũrĩre-inĩ wake, akiuga was when her husband moved on na mũtumia ũngĩ. Njeri akĩonekana ta arageria gũtarĩria ruo rũrĩa Triza angĩkorwo aragerera, akiuga nĩ ruo rũtangĩhota gũkorwo rũgĩtarĩrĩka. Kĩhiko kĩu gĩakwa rĩ, kĩarĩ kĩnore na Ngai ahũthĩrie maũndũ mau nĩgetha anore niĩ nduĩke ũguo huana na nĩgetha andirikanie he ũndũ ndarĩ batiĩ nduĩke. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Carol posted on Karago's 40th birthday akĩaria about now their marriage, message ĩrakarĩtie some key personalities ta Dama. Na rĩu Jerry agĩcomment on the issue acokire to her own personal experience, which is similar to Triza's. Akorirwo agĩtĩkĩra atĩ situation ĩyo ti hũthũ and it hurts to lose a husband and a father to your children to another woman. Jerry akiuga there is a certain pain that someone feels, one that you have never felt before. You can't know how much it feels. Mĩario ya Jerry ĩkĩ-attract comment kuma kũrĩ a few women on social media. Regina Amboi Mwaniki akiuga, "Kabisa nilisikia uchungu sana and I can imagine how Triza felt. Does she have to brag or maybe she thinks she is special?" Grace Gift akiuga, "A pain that you cannot even explain to your own mother, but karma is on the way." Mũndũ gwĩtwo Njeru wa Muigai agĩcokia ndereti ĩgiĩ comment ĩno ya Carol Kim. Tũthiĩ na mbere kwaranĩria down the comment section. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe twa post ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na our next one.